Keria na andiki ya mohoro wabici-inĩ cia sako ĩno taũni-inĩ ya Nyeri Njamu kuugĩte atĩ nĩ mĩitũ ĩrakorirwo ĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ yao na njĩra ya Google na ĩratuĩka ya gũtambia ndũmĩrĩri ici. Ndũmĩrĩri ici ciamũkĩrirwo mathaa ma thaa inyanya cia kĩroko, makĩria ma aigithia 2000 nĩo maramũkĩrire ndũmĩrĩri ici na maracitambia kũrĩ arĩa angĩ. Twerire andũ aitũ arĩa marũmbũyanagia na mĩtambo mathiĩ marore kana kũrĩ ũndũ mũhĩtanu thĩinĩ wa system citũ. Na twakorire kĩrĩa gĩekĩkĩte tiga message iyo yaingĩrĩirio kũrĩa tũtamenyaga na tũtarĩ tũramenya ona rĩu. Twakorire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ũmwe mũhĩtanu. No na kũrĩ ũguo, Njamuku nĩ orĩtie arĩa mahũthagĩra sako ĩno gũthiĩ na mbere na kũigithia. Kuona ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na makinya ma kĩwatho nĩ magũkorwo magĩtacũkio. Tũra engage-ire experts a gũtuĩria ũhoro wa cyber crime. Na rĩu marĩ thĩinĩ wa gũkũ gwitũ gwa sako magĩtuĩria. Na nĩ marathiĩ na mbere gũtwĩra atĩ gũtirĩ na ũndũ mũnene na gũtirĩ na ũgwati, na kwoguo tũtibatiĩ kũmenya kana kũmaka. Njamuku nĩ athiĩte na mbere na gũtaarĩria atĩ makinya ma kũhinga sako nĩ maingĩ na nĩ maritũ. Kwoguo aigithia mangĩramenyithirio sako nĩ kũhingwo mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte mbere ya gũtũmĩrĩrwo ndũmĩrĩri ici. Ithuĩ tũthomithio na nĩ tũthomithĩtio ũrĩa tũngĩhota kwĩgitĩra. Nao members, tondũ hacking nĩ ĩroka nginya gũkũ thĩinĩ wa financial institutions, hacking nĩ yũke anywhere. Oho, nĩ arutĩte rita na kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ matacukia makinya maritũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa mathogothaga mĩtambo, kuona sako ĩno rĩu nĩ imwe ya iria cihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.